Ndakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu koretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Ndirakoithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana muthenya goco ni kaida kangi kega na kamwake kangi Ngai witu tuhetwananirie tumaniririe na twikane na hinya kuhitukira tabarira no ya rwega rwa mana. Turathie na mbere kurora morutani maria tungithoma kuma buku ria Ruth na maria tungithingata tungituika akuhonio agucokererio na tutuike akurihirio ni Ngai. Ruth na Naomi marithi no matiathire na mbere guikara thi, matiathire na mbere kuonekana ta andu matiganeirie kana makariganirwo ni Ngai. No reke ngwire Ngai ni amacokereirie, ni amahandire na akimeka wega tondu Ngai witu ni mwega nekaga maundu mega. Muthi ndenda tuone ati ni wega riria Ngai aturathima na riria Ngai atutuga tutuike kirathimo kuri andu aria angi. Turirikanage kuria Ngai aturutire na tugathiaga kuo tugatuika kirathimo kuri andu aria twakoragwo turi hamwe nao. Ngai aturathimaga nigetha tutuike kirathimo. Ngai ndarathimaga containers, nenyendaga kuga uguo, ndarathimaga mikebe, arathimaga miberethi, arathimaga andu magituika kirathimo kuri andu aria angi. Ruthu ni athie ni atongana na Boazu na Boazu ni amwariria ciugo njega muno na ta uguo ni aheirwo fifa no ngania nyingi muno ona ti uguo na ta uguo ni arire raji nake na muno. Na maandiko maratwira atiriri kuma muraini wa 17 oria turathomete ira ati Ruthu agithie na mbere kuhara mbare migunda-ini nginya o hwa-ini na riria amihuririe igikorwo iri hakuhi kilo 10 akimioya akiinuka nayo itura-ini agikionia nyaciarawe mbari iria yothe aharite ningi akimwe irio iria atigitie ahuna. Maandiko mega muno. Ruthu ni arire na ria kiria giothe kwendaga no to uguo ni aririkanire ndikaraga ndeika ni njikaraga na nyaciara wakwa witagwo Naomi na ni wega ndimukuire kanyamu. Maandiko maratwira ati ndainukire moko matheri ni akuire Naomi kanyamu. Ni aririkanire ni ndina mamndungataga, ni aririkanire ni kuri mundu ngotigete nyumba, ni aririkanire ni kuri umwe witanitio nani na akimukuira kanyamu. Maandiko maraiga ndarire eika agikua irio iria arite atwarire Naomi. Riria Ngai akurathima my brother na my sister ni uririkanaga aria angi, ni uririkanaga aria mwahoyaga nao, ni uririkanaga aria mwareragira Ngai nao, ni uririkanaga aria maguteithirie gukua murigo Ngai atanakwaura, ni uririkanaga haria Ngai akurutire. Ngai aturathimaga nigetha tutuike kirathimo. Naomi akiuga Ruthu akiuga ni ndathimitwo na ni ngutuika kirathimo, ni ngutuika githima kingihe andu angi mai nao matuike akunyua. Maandiko maraiga ati ona huna tondu ni atigaritie raji yake akimekua ndaigana kumite nigetha mianage akimekua ni undu wa uria atigite mucii. Ni uririkanaga andu aria angi. Ruthu ni amenyire Ngai andathimite ti tondu ndi mwega no andathimite nigetha ni nduike kirathimo kuri andu aria angi. Ni tondu uguo agithia gituika kirathimo kuri Naomi, agithia kihe Naomi uira wa maundu maria mothe onete. Ndaikarire na mawiko manene maria Ngai amwikiire, ni athire na akimwira uhu niguo Ngai ekite, uhu niguo Ngai ekire na to uguo ndina wira waria Ngai andathimite rumagaka mami rumagaka maitu. Ni wikaga uguo my brother na my sister. Waturaga hoyaga hike na Ngai ni akuringire kiama ukihika. Ni uririkanaga aria mahoyaga na matare mahika kinya muthenya wa umuthi. We waturaga hoyaga Ngai akuhe wira na waturaga wihagia witagia mahoya. Ni uririkana aria mwanyitanaga moko nao mukahoya Ngai amuhe wira. Kana riu tondu Ngai ni akurathimire ni wa mariganeire. Ni uririkanaga aria mathaithire Ngai nigetha ukorwo wi haria uri muthenya wa umuthi kana ni mariganeire. Nigetha recover my brother na my sister. Na nigetha recovery yaku ituike complete ndukanariganirwo ni aria mwana matha Ngai nao.
Ndukanariganirwo ni aria manohoya nao. Ndukanariganirwo ni aria managũteithia kũrĩra ũkĩhoya Ngai. Ndukanariganirwo ni kũrĩ Naomi muciĩ ũkũhoyaga nawe ũkũrathimire rũcinĩ ona waheo rĩ wahũna rĩ mũinũkĩrie kanyamu. Thiĩ ũmũhe ũira ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Reke tũhoye hamwe. Nĩtũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtũrathima, nĩ gũtũririkania atĩ ũtũrathimĩte nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo. Nĩ watũrathima na ciugo icio Ngai. Warathimire Ruth no ndaigana kũriganĩrwo nĩ Naomi. Nĩ amũkuire kinya ranji kũrĩaga. Na nĩkĩo ndawe na my brother na my sister. Rĩrĩa ũkũmarathima no makĩrie gĩgĩro kĩu kĩngĩ. Mwathani mateithie matikanariganĩrwo nĩ harĩa wamarutire. Mateithie matikanariganĩrwo nĩ maũndũ maritũ manatũngana nao namo. Na nĩ kũrĩ andũ mamahoithagia nawe ũkĩmateithia macokie baranginyo maririkane harĩa maumire na mangĩtuĩka kĩrathimo. Thengi nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩkage ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa support yaku kũnyitanĩra hamwe na niĩ kũnyũmĩrĩria ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa encouragement yaku nĩ ngwendete. Asante sana, thengio mũno. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩo nĩthani arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ ona kwĩrorera. Asante sana.